harĩa karũgiri-inĩ. Wĩra kuo haha Sebra. Yana Sebra ici ndĩ. Ũyũ nĩguo thaka wa bũrũri ũtũmaga ageni moime kwao nĩgetha moke merorere. Nĩngũgĩcerete Naikuru ũmũthĩ, ngauga nĩngũtonya kwĩrorera nyamũ, ndagĩtinda ndukanĩte na ageni. Mũgũgĩciona cirĩ o gũkũ mĩkawa-inĩ gũkĩrĩ na igatĩo rĩa marĩthiti, na nĩndagĩthiũrũrũkanga ndacoka kũrĩkĩrĩria, na nĩndatukana na ageni mĩthemba mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mwena wa Naikuru, na nĩndagĩkena mũno ndona kĩrĩa gĩtũmaga ageni moime kwao moke merorere bũrũri ũyũ mũthaka wa Kenya. Rĩu no ngatho ndĩragĩcokia nĩũndũ wa kumagara na kũhota gũcoka, ngakĩra Ngai thengiũ. Ũyũ nĩguo bũrũri witũ ũgĩtariĩ nĩ Sebra, na nyamũ ingĩ nyingĩ tũkĩoete, mĩrũthi tũtinahota kũmĩona, ona ngai tũtinahota kuona, mathaa nĩmathianga, no nĩtuona gĩkundi kĩa mbogo, na nĩtuona giraffe, na nĩtwakĩona tũngacero tũkĩigana ũna, na no twakenera thabarĩ ĩyo hamwe na bamĩrĩ. Ũguo nĩ wega wakinya bũrũri wa Kenya ũgakĩaria na arĩa makũmũtwara makamũceria hanini, nĩgetha mũgakĩona kĩrĩa gĩtũmaga ageni nao magĩcere. Mũgĩe na wĩroreri mwega na roreri yakwa Njũng'wa TV, mahinda mangĩ ma gwĩcokereria na kũrĩa njikaraga, na nĩndakena mũno. Nawe mũhũri wa mbica nĩndagũcokeria ngatho, thengiũ mũno. Rĩu nĩtũgũkĩaranĩria hĩndĩ ĩngĩ. Mũgĩe na wĩroreri mwega. Thank you very much.